Wetagwo Ahazia. Kucia ni ibuku ria kiria thamaki wa keri na ni kiambiriria ndiciga chapter 1. Yes. Ni hari muthamaki wetagwo Ahazia. Let me tell you. Muthamaki ucio gutuikaga atiri na imire ngorofa-ini akigwa. Ari gathiriria aringire thi. You getting me? Yes. Kuma Ngai akeriria mundu gwitwo Ibrahim na kumwira athame kuma kuri ari. Nuona mongithe matwaranite na Ngai. Riu haha ni hakinya handu. U ni muthamaki. Ni muthamaki by the way. Ni hariganirwo ni Ngai uria makinyitie hau. Ni athie riu kurongoria Ngai cia kundu kungi. Let me show you something. Yes. Ni athie kurongoria Ngai cia kundu kungi. Korwo hinya wake wa mundu kana korwo hinya wake wanengerwo mundu wathi. U ni muthamaki. Ena powers cia gwatha a nation. Wanyita? No riu ni athie ni amaruta riu kuri kwi Ngai uria wama. Wanyita? Amaruta kwi Ngai uria wama tondu ena powers. Amera ati ndamutuma kuri Afilisti. Thiei kou kwi Ngai uria ya Ekironi. Ni jigwa mundu gitu na Naomi Karajaki na rwimbo ru. Thiei kou kwi Ngai uria ya Ekironi. Nigetha mumurie kana gwika atia. Kani kuhona nwanyita na ke Ngai tondu ari iguru na nionaga because God is concerned riria onire gwakituma muraika wake na ihenya muno akimwira atiriri tarahura mundu gwitwa Elisha umwire atiriri ahiuke na ihenya muno nwanyita mutishibidio kana ni Elisha kawe mwathani Ngai Elisha kana Elisha mwathani no gucia kana no mwathani Ngai nigatakati kacio akimwira atiriri thie nwanyita warahure thie arahuka na ihenya muno warahure munabii wakwa reke turore riri muthuri reke na rege maundu mambendaga riri kurorwo wega tondu ahota gukorwo wi ha ukire tuthiurite muno muthuri ona kona ukurari ona kona ugura tuthingiura muno niguo ngwiraga tondu nake Ngai akiri omwena witu riru uyu nigetha riri ndakwira ati bedo kama mahenanirie mitambo-ini kwenania mitambo-ini ona kiria giatuma Joeli ni kwenda kumenya kana riri kana ni Elisha kana ni mundu gwitwa Elijah kana ari Elisha ni atiriri ucio akiri Elijah mutishibi akimwira atiriri hauka thiu cemanie na andu acio matumwo ni muthamaki mumuria atiriri kai gutari Ngai thiini wa bururi wa Isiraeli nwanyita na mucoke mumwire atiriri mwire muthamaki atiriri no egukua nwanyita uguo no gwe Elisha ekire na mundu gwitwa Elijah ekire agithia kimera the same no muthamaki wanyu no egwika atia ni egukua makihunduka maunduka moriria atiriri akimoria niki mwacoka na ihenya uguo no mwakinya kweri ndugu na makimwira twacemania na mundu atwira atiriri aturia atiriri kai guku gutari Ngai twathie kurongoria Ngai cia Afilisti na mundu ucio igati no gwika atia ni egukua nake akimoria atiriri tandarire mundu ucio kwahanaga ati ataririo ri akimenya ucio ni Elijah nwanyita Biblia yugaga atiri tathikiriria riu uigue maundu haha nigetha uigue maundu na makome maritu ati hindi yo muthamaki agikumurekeria munene wa thigari 50 ndio nyite hau munene wa thigari 50 no ririkane muthamaki munene wa thigari 50 ri athiaga nacio 50 kwaguo mari 51 nwanyita we na thigari ciake 50 thikiriria ena thigari ake 50 nake akiambata agikinya hariwe na atiriri akorirwo oikarite ogacubire-ini ga kirima nake akimwariria akimwira u atiriri we mundu wa Ngai muthamaki witu oiga atiri ikoroka nake Elijah agicokia akira munene ucio wa thigari 50 atiri ingikorwo ndi mundu wa Ngai ri mwaki no ikoroke ume iguru ukoninaniria na mirongo yaku 5 hagige ikoroka mwaki umete iguru ukimuninaniria na mirongo yake 5 magwa igana 51 magwa igana 51 ni magwa 51 wajita a very simple mistake very simple mistake magwa igana 51 ni magwa wanyita aje ni mari gathi na igwa ni mari wacio ringi muthamaki akimurekeria munene ungi wa thigari 50 na mirongo yake 5 ningi muthamaki akimurekeria munene ungi wa thigari 50 na mirongo yake 5 leu mirongo yake 5 50 cia Ngai koguo ni wanu leu ni mathie angi wanu nake munene ucio akimwira atiri we mundu wa Ngai muthamaki witu oiga atiri ikoroka narua nake Elijah akimucokeria akimwira atiri igikorwo ndi mundu wa Ngai ri mwaki no ikoroke ume iguru ukoninaniria na mirongo yaku 5 naguo mwaki wa Ngai ugiikoroka umete iguru ukimuninaniria na mirongo yake 5 50 another 50 another 51 tuko wanu otu netothiete okunika kiria ngongo kunika ngongo tu tondu Biblia yugaga atirira iguru na riri Ahabu arikia gukua
Amoabi magiukira Israeli makimarema nake Azia akigwa thi oimite dirisha-ini ya kanyumba gake kaiguru oku Samaria akirwara nindu wa kuwa eni kugwa ari gatirica-ini handu eni akigwa riu ri tathikiriria ikorwo hinya waka wa neo mundu wa thi u ni mundu ru sacrifice andu githemba kiu tondu ne sacrifice ya mbere a sacrifice ya mbere 52 51 Mario hinya wake ndu riu ta imagine ni ne soka ne anangi angi 52 51 ne Mario na tondu no muthamaki ri ndekuiganira nemwira ta ikuru kana rua thigire acio na githe matiario acia keri haya tathikiriria ninge kirekia munene ongi wa gatatu wa thigari 50 na 50 nake munene ucio wa thigari 50 wa gatatu akiambata riu areke thigana atatu riu 53 niki na andu atatu no 53 ucio ni mundu wa thi urareke andu mario makare ona kemenya ni mario ona nyuthie ona nyuthie ikukura ria no thie yai mo yai wajita Mareta igana 153 102 riu ni athi 102 as we are speaking ni atomange 51 ni atomange 51 rinya wa koro hinya wake wa mundu o tungi sacrifice the no tigwa we na mutumia wa ngutu na taguti cia kucigana ona ukanjoya kaindo ine cia goko ine cia tigone cio marakua ukagiro kaigwa atiriri ati hekindu kirariana na hau hekindu kirariana no kaigwa kwena nyamu irariana kana andamathia na wena hinya ucio wa kwira andu mathie ni ukera your brother ora mutaiguithanagia njoragire nyamu yo yorage nyamu ndegwa ni wirari andu aleje hinyora wera go ndikumiuraga we thiumo korwo hinya wake wa neo mundu wathi ta imagine this is a king ni aba a sacrifice andu a bere 51 of course ni agiacokirie maitho na thutha kana meciria na thutha mbere ya gutuma ayandi akeri uria tiriri what is the next strategy ni tondu riu aya mbere ri ni mari onde mwaki na riboti ni yakinya athikiriria nigetha umenye riboti ya ringi nyuri ningi akirekia munene ongi wa gatatu wa thigari 50 na 50 yake na 50 yake 5 nake munene ucio wa thigari 50 wa gatatu akiambata agithie akimuturiria ndu akimuthaitha akimwira atiriri we mundu uyu wa Ngai ndaguthaitha ureke muoyo wakwa ona meo ya ndungata ici ciaku 50 yonwo tari kindu kibata muno niwe no iguo cio riu ni kana strategy mathi maku igana ria keriri 50 nemo ya gatatu yathie ni anyihia na tondu no nginya wathikire muthamaki ri na wi jendo ruri no nginya mambe mathie ni andu aya discipline ri guthie no nginya angiathire no riu wa gatatu nake ri akirona atiriri ai mundu uyu wa Ngai ni arite igana ria tu riu arorete kuri another 51 how athire akimuturiria ndu akimwenyihiria riu niwe wa muhotire no anyita niwe wa muhotire no aigwa ria mwira akimwira we ureke muoyo wakwa ona meo ya ndungata ici ciaku 50 yono tari kindu hari kiavata muno hariwe ni njui ati ni harokire mwaki umete iguru uranina anene acio eri a thigari 50 hamwe na thigari ao 55 koguo riboti ya ringi nyu ni ore ni anyitaga riboti ni akero aria maratumire ni mararira kuga next oya thigari ingi 50 matumena hinya wa mundu wa thi tondu ona gono eri ona yo kigwaga 102 ni ari we no uthi asa no riu ni okana strategy ingi na riu ri nake muraika wa Jehova agikira Elija atiri ikuruka utwanane nake na ndukamwitigire nake agigiukira agikuruka agitwanana nake magikinya he muthamaki nake Elija akimwira atiri Jehova oigite uyu tondu tumite andu tondu ni utumite andu magatuirie uhoro he Barizebubu Ngai ya Ekironi ri ni Ngai gutari thiini wa Israeli wa gutuiria uhoro hariwe tondu wa uguo wikite ndukoimorire ucio uhaicite atitheru ni ugukua Biblia nake kaiga atiriri nake agikua ota uria uge wa Jehova watarie ucio waritio ni Elija riu ni ta imagine ka mundu kagwa kuma kiria ndirica-ini ni mundu wina power muthamaki na ndari na power ta cia Ngai na power tu cia guku thi cia mundu gukorwo in that position in that position na niko gwagwa kuma ndirica-ini ndio nikiekaga ni by the way no icire mundu akigwa ndirica-ini agikorwo agikatia na ni muthamaki mwana andu anyitene athondekaga ndirica nikiekaga
nigetha nduike ni aharuruka ringathi ni handu hihi no ko kana ndirica akihuraga exactly yes na ugatuika atiriri akirwara arikia kurwara ri ni anyita thigari kana anyitiri andu by the way ndudu ya athuri hau akimera atiriri tathia ikuria kwa Filisti mugethe mukari na ngai iretagwo Belizabubu manyita nigetha riri mumoria kana nigwika atia niguhona manyita na ngai ari iguru because God is concerned akigura muthamaki areka atia arauga kana areka agitumana imagine ni undu wa powers icio ri andu almost 150 something 53 niguthira mathiraga niguthira mathiraga tondu makwirwa anu tu ikorwo hinya wake wanengerwo mundu wa thi uguga atari we ni njui gwakwa ni gwakwa ni ugu nugo tweheria au igirire nyina mburu herai okani nataka kulala hapa kulala State House wera hiyo ucio ndakweterere ati no hoti wakwa no gukomana no utagukira ugitoinithagia tukaigua wega mugithie koirera kinya mundu utige thirija wa ngai maundu maria tuonaga guku thi ako wena hinya tu wa guku thi na ni urona andu marainithia rengi gicandi ta imagine na no hinya wa guku thi wa mundu tu ukihoka hinya tukaiga no ka ngai taigua Hazia aroragithia andu akimenyaga ni aramenya by the way ni aramenya anajua makosa yake ni aramenya no he's insisting ati no nginya mundu ucio wa ngai yake atia okay aikuruke nwanyita aikuruke handu aciria atiriri riu ihinda ria kuhera nwanyita ngai gongona ria kamuti ngai ni menyete ni njikite atia ni hititie riu ni gu sacrifice andu ai ake guteithie ngwire ungikira gokera mundu ukirite gukamwa guo tiriri niguire wanjakoya no ndu mwega na ngwa ingire githaka kiria kia Mount Kenya undehere nyamu icio ngengere icio nacio cia nyamu kagwa mundu cia rirwo ku ndenda gutoka imagine oye guturanira Kenya na kiria Uganda ukorwo gwi gwaku maundu maria mangi nake mundu muini wa rwimbo igaga atiriri twanyaririka ukinengerwo mundu wa thi twanyaririka muno tunginyaririka muno no ngai nake agituiguira tha nya wange ndwanengerwo mundu wa thi ninge Kristo igire atiriri ona ndukana makio ni aramoragaga muoyo we makio ni uri ariri ukawikurukia nginya jehanamu au cine no ture uhiaga tene na tene yes koguo ri tiago uciogope no ngikorwo ni wega ukahoyaga ngai ndugakorwo gatagata-ini ka irimu ugikorwo gatagata-ini ka irimu tondu Hazia was a stupid man he was a very stupid watu mambuto ya mbere ona watu mambuto nene uguo yathi hari mundu umwe andu na ni mundu umwe na gukorwo ithuĩ andu acio ni tumonia ni andu maranginyia uhoro ona thigari iria ciaku ni tucionire mambatite uguo mena komanda ni tumonie mena komanda ithuĩ tucokire tuona Mwago wa iguru wa macina twathie tuona miri hau Hazia ithuĩ ni tuonire agera acio angi next abatai mugire no yesa abatai mugire mundu ucio no yesa yes I'm telling you sawa sana mitambo-ini ya kamemeka ukamwe ingini igitwo Mansaimo ni nani ngetoka tatuke homoka mumera wendo tariu ukihanda thukuma ri ucoke ucitigiro uguo by the way ri utagũcirutĩra wĩra ukoraga nginyome ukienjoy ukoraga nginyome ukienjoy na no ukora by the way uritwo nginya nĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo igunyũ ona cio ira enjoy mumera ũrĩkũ ũcio rĩu wendo naguo rĩ wendo wĩ wĩra mahĩtia maguo nĩ hau na wĩra wendo ti mũcetho ona gũkĩra andũ aingĩ mũno manogaga unachoka nĩ wĩra ũcio wa kwendana nĩ ũkona rĩu wega rĩ ũrĩ o hau we ũrĩthiaga kũrĩa kũrĩme andu akurimira andu Ndogona riu wega muthuri ri ai wega riu atine kabariri kabangathi ya kuria kurime tondu riu wira ucio naguo nduikoragwo wi munini muhuthu ukigwa andu ni makiuga ati wendo nurenda guitiririo mai no ini maugaga uguo ta imagine ucoke korwo atiriri wendo uria tuga nuraitiririo mai ri kwanyu ni jangwani koguo ngire urabatara ri nigetha wendo uthie na mbere ri ni urabatara gwita muhia wa mai kana wite mundu witagwo riri kibuda memia kibuda agotoborere ndobori na niguo kwi goro desaltine gutobora ndobori niguo kwi goro
Nĩgetha wone maĩ ma gũitĩrĩria wendo. Na thĩna wĩtagwo wathira nĩ wathira. Koguo kĩũma magũitĩrĩria wendo. Ta imagine ũkorwo atĩ wendo ũrĩa by the way ũrarĩmĩra na ũraitĩrĩria maĩ. Nĩ maĩ macio ma ndobori. Very expensive my friend. Yes. Very expensive. Ũcoke ume hau to gũitĩrĩria maĩ. Ona kwĩ ũngĩndaiguĩte akiuga atĩ nĩwendaga gũceherwo. Na kũrĩmĩrwo. Ndũĩ kũrĩmĩra nĩ kweheria ria. Au agũheria ria no andũ aingĩ maremagwo tondũ nĩ ũkoraga mũndũ ona ria rĩ nyũmba oro ũyũ. Ũkona nĩ kwekwe. Kwĩna kwekwe. Kwĩna kwekwe in the house. Kijakazi. Kile kijakazi. Kijakazi kile kuu nĩ kwekwe. Warora ũkona atĩrĩrĩ ehereria ndikweheria. Esikoranire. Nĩcio borane. Wendo no igua guo. Ndaraigua. Ati no nyũmba in the same house. Wendo wendaga kũrĩmĩrwo. Na kũrĩmĩra nĩ kweheria ngĩ. Ria. Hagicoka imagine atĩ ria rĩu rĩtirĩ nja rĩ in the compound. Uri mwana ya mozo. Wendo is not a joke. Yes. Mwendane na mũndũ mũtuĩke atĩ nĩ mwahikania. Na kĩhiko gĩtũre. Nĩ wĩra kwa atĩrĩrĩ nĩ wĩra wa every day. It's daily work. Ti kaũndũ ga ti assignment. Atĩ ya mũthenya ũmwe. Atĩ ihinda rĩmwe rĩoka atĩ rĩu nĩ kũrũgamĩrĩra mweri mũgima. Na wendo rĩ mahĩtia maguo rĩ ndũrĩ results. Atĩ uge atĩ ira kũringana na ũrĩa tũrathimire rĩ wendo witũ rĩu ũhana ũũ ũgĩcokaga hĩndĩ waigĩra wendo wanyu ũhana ũũ mũgokanĩrĩra. Yes. Atĩ in about 1 to 10. Exactly. Atĩ tũrĩ around 9. Ũgacoka ũgekora mwĩtu immediately mũganĩrĩire ona nĩ kũhorerio mũrahorerio tondũ nĩ wa zone nĩ andũ angĩ outside forces. Exactly. Na nĩ mũndũ mwendanĩte. Na let me tell you one thing. You see, tariu ngena mundu tariu tuge no wahingia mutumia wiraga atiriri muthenya wa umuthi nyina wa John ngwiciragia atiri hatiri bata otindio kiuma wendago witindirio guku mucii ndikuona gatahe maundu mangi maingi agakwira niguo ithe wa John no gucio na mutumia mwega ukamwira atiri rucio ukamwira atiri the following day ndigwiciragia gutume kuria gicagi na he maundu ngwendaga uthiorore na Cama sawa akinya na kuo gitukira na marigo no tukira na nduma akira kingioneka kundu kuriku akora niguo ithe wa John wanyita ukamwira nyina John umuthi ni ndeciria ndigwithamba ukomora uguo ndina giko akwira niguo ithe wa John wanyita ucio timutumia na timutumia mwega muno ni mwega nawe uboekaga orio agogona kuongera warere but it is not interesting uboekaga hau orekaga hau tondu wendo ri ni mutumia waku ga yesa yesa wendo ni winning wendo ni riri etagwo ringire ya boxing ring wendo ni ucio tie kurugama ndukikira ringi yo rugame ugoira mundu kuhura makofi tucoke oyo moka iguru ati ni ahota ona ketake kendo hota ni ucio ona ngienda wendo ni boxing kuhura ya mutwe nginya mukaheyo half time ndoka kengere na korona mundu wina gatambaya arahura mutumia waku uguo ni ura mundu wita wendo-ini amura gacoka kamoruke kanyamũ kangĩragwo magego gagũgiria magego matigakuruke nĩ gagũgiria magego makuruke that's love. Yes. Ũguo nĩguo gũkoragwo is a war zone. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrirĩria ũcio wa rĩrĩ wa yes sir kana yes madam ucio atagiri wendo riu uti mundu tangiriria but you see ti wendo ati mundu wa muhuri athimu ri ati mama John uko aje? Niko poa. Uko home? Niko home. Naona kama nitakuja saa 9 usiku. So nyinyi laleni. Aya ni sawa baba John. Bas. Let me tell you one. Duria rume. Nigetha sama wa wendo. Ahura yoro akakunengera thimu. Tamwire tu nawe. Aguria nocio no kaja nyina John. Nyina John mwire tu. Nyina John taro ate. Ona ni tu ate na muthe turarangia kidogo. Ngomwetha te tondu he handu kwendaga ndeithie.
Niringi. Mwiringi theini. Eni. Ocio no kunyita ira riu gatauro. Exactly. Gau hura thigino. Niringi. Uikari othe hare gakona ine. Na keru. Mukeni na ninge thutha hava na wari. Uyu. Ajoni. Yes. Mwana ni ahiu hanoda hiuite muno kubo. Como ujada mu ujada igwate mu hiu. Ne gwada ga ukirore na heka ni kuhiu ha hiuite. Ukamuri atiri. Kalpora ere ndagurite atiri. Egwa kwira atiri. Agitorio ne karupo. Ukarore nawe. Mwana to ciarite tuli nawe. Excitement. Yes. Na already wamuna tereke turekania na my friend weto Charles. Exactly. No tuina ke ha. Excitement. Leo mweringi theini. Yes. Leo we atiri atiriri. How are you going to win? Leo lekoro garo. Wenda kumenya atiriri mwina murata aku haha. Mutumia aku ni aragwira mwana ri. Ni ahiuha. Ni araigwa ta muhiu. Ni araigwa ta muhiu. Ti muhiu araigwa ta muhiu. Na ni ohe muthenya ungi nikio uraindukithitio nikio uragura nginya ndawa cia guthie ko haheo. Atiriri. Wenda rwaigwa mundu rathiete thibitari. Akera ndagitari atiriri. Ni ndina ruo mwiri wothe. Ndahutia ndiraigwa ruo. Ndahutia gutuka igwa ruo. Ndahutia thio kaigwa ruo. Ndagitari akimurora akimwira atiri ukiri na muigwa kara. Yes. Tondũ arahutia na kara kau. Ni kwa arahutia na. Uraga mutumia ri. No kono ya muhiu ahutia kana kaigwa ta gekahiu. Awita. We ogethie ukamura ndukimurute nginya na nguo no ukimuhurira katamba ya kawom. Riu ndiringi. Mwiringi theini. Yes. Urageria kuona atiriri. No ko wini. We ndi wora inukai. Yes. Kana ni wora gweterera. Amele ni important. Kana ni mwana orakua. Riu maundu matatu mavata. No we wakira wecira ni rona mwana ri. Ni nduano. We wakira. Mwana ni bait. Exactly. Ukona atiriri akono kuhiu hathuri na nderwo ati ninde kuona arona ani kuigwa araigwa te muhiu na ndithie ngarore ri ukambia gwika mathabu yagikinya handu kaiga atiriri akireke ngihotwo riri rimwe tondu no tulicemania ringi oringi-ini ria ukakira mundu mukiaragia na kereke nie nyambe thie ndani no gikithie weheagwo kingi kimwe nie nyambe hiu ketonderwo mwana ni muhiu we wanginya mucio gerwa atirona ni akoma. No thie tokirona gabara teke umathikaro ndio kirona kundu kwandikitwo 24 hours chemist ukarona ni akoma. She has won. Yes. Yeah. She has won. Yes. We na bere gina rigi ni ukiraga. Ito ndagwira atiriri. Is excitement. Ukirete oro uguo. Ithaini yainda wina arata ku haha no ko ringi muthire na kuu taru kuria tuthia na gukuria ukikuria mburi wanyita wina andu hau gitiguo na keru ni ambiriria kwamba mbika is on a weekend wanyita is on a weekend riu ni arakira kambia kwamba mbika kona atiriri tiwaga wiki atia ucerero wanyita akakuria thimu ya mbere ukamwira twi haha kindu 7:30 yakuria ati na riu uratoka katha cigana. Ndigwikara tondu maybe by 9 de gukorwo ndi hau ni sawa iyo na ndienda gwikara tondu by 9 ni guku ni kuraihu koguo by 9 gukorwo hau sawa thabari njega thank you na in fact no ngota gukambereri ni tugukena like njuge ndigo promise but I'll try, let me try ni hatire na uritha wa John mukarikanira atia uguo haya yes nai ukumurithira thitha cigana thaithatu icio rainuka tondu akuhurira 7:30 eni itigetie ndagika ithano thaithatu ri thimo ino thimo akuhurira irio ni ndigacika riu wega riu gasikite yes ikora cokerio guoko tondu uraheanite mburi irio ndengerwa na ngirima umutwarire gasikite itigetie ndagika ithano ino thimo akuria no ni ukurite Dumete, but almost. Oh my God. John wakati yako henani yari. Ti maheni by the way, tondu kini ni ndahenete burire koguo riu ri. Ona indo imwe ni we ni watu majerero tondu riu hena indo njetereire haha. Ukena burikari kuga riu ni kiureka kwene tha ithatu. Reke nyume no kumadero ima. Ni sawa basi no riu ri. Reke ndikie. Haya. Wamwira ogu akura ni sawa nayo kamenyita ruo totia ukamehoka
ukamihinya ukaigua ina karwimbo karia ina gekihora ukaiga atiriri kaende kakiendanga nimwaingira room ri nimwaingira box room ithagwo atia ringi mwiringi ni riu thiini nimwatonya ringi yes riu ni nyera thie bas yes kuma huo kiinuka we unuraigero kamenya atiriri ino riu mahitia mayo nginya rivari ni twambire twaguthethi rivari nethimo rivari down rivari down onde mundu akohora 1 2 3 onde mundu akohora ni muhora riu ni kurwa muige ugagiririe watiri udungi yes riu we kuma hau tondu no amenyonga hatiri udungi riu ni ukamenya atiriri ni nginya thaa cigana mugwanja we comoka mathaa maria ukwenda ni ithano kuma riu kiuri maitha ithano-ini riu ni guikuruka kindu thaa thita na nuthu thaa mugwanja wina guoko na wina ngirima yes ugakia thimu akwiriria gate wagia thimu nigetha riri ukihure ukiuga wike atia uhingurirwo wambia kioro uguo ri kagwe ambia ko ingeria missed calls tried calling you ile ingeria ele komina mugwanja bere uhurite ri uhurite yes uraigwa ra kuinairia guoko ahurite kuma thaa ithatu na ndagika igiri nginya you until listen to 5 minutes ago ahurite kuma thaa icio excitement. Yes. Outright excitement. Yes. Excitement. Entertainment. Ya Kihiko. Exactly. Ukage tonya nyumba ri kana we ukihinguragira. Yes. Nuri macabi nginya ma fridge. Wena guoko na wena ngerima. Wena guoko na ngerima. Watonya uguo nyumba wiciritie ndo ni akomire ri. Ukacemania nake na night dress. Era night dress. Wendo ogite baara aza ogite gukuona because you have won ogite kuona muhotani lingine tando rivari ni muragire lule kwa aria mararwe ni ndio marana guoko ogite gukuoya guoko agwe guoko iguru ngwire eure akimunengera ngirima yake kana karaka kuaya akajena matire ka kuaya adangi akoya ngiri akoya agakimioya agakiiga haria gukiiga na kuri oru agwetha kahia meria thaicio amira akameria thaicio oyu agaruga cai kaigwa atiriri onake nuraria ngirima na cai excitement. Yes. Sikuraigwa mutumia akiuga atiriri. Ririkana wendo ni gwekire atia? Gwatuhanirie. Na no gugituma tweke atia? Tunyararane. Mundu unginyararwo ngitweka atiriri. Hatire na excitement iyo. Yes. Nikio thiraga. Kana ukaboeka. Ya guka gutweka ati maundu maria mothe mero ni yes na yes madam. Hai wendo wa yes ya kana yes no ri. Ucio riu ni kuhuthirana. Yes. Ucio ni mundu wetereire ko muthuri ri. Akirete ugwetereire okue. Atigwo na indo ciaku. Yes. No uyu ungi. Oge leringi wagi mundu uguo tu ugire kuigana. Yes. Ugaga akuria thiri na hiyo marashi ni gani? Ukamura thiri sinile tu kwa mimi najipaka ile tu inakuanga hapa. Hapana, hiyo kuna kitu kingine ime mix. Ule dikio ukamuria thiri na wakamuragia na ihenya thiri kwani mama Grace uko na ball moja leringi riu watonya wataire mali obaigera guo riu muthenya ungi urokire ukenungaga uguo ngikiriria ngirigo na gutie maraci mangi nje maria wihakaga he maraci wihakaga na ni ukiuma ni wihakire
no he mundu ringi uhagire matu kana riu memeri iniuru ria ngere mwena wa right ri riragucia marasi maku maria wihagaga ya mwena wa left ri ni raigua hena marasi mangi uthire wa gutha karori kiande ukigeithia karori mugutha kiande wagucia marasi mangi na weso ondu ndukora na thina na mirukeri ona ndumeigua na ndutabauticaga ri ona ndona me karori ka ngindu kwihagite no ugikinya nyumba ni apikite ata kwa mtu yeli na yoka kadura giuthi ige mama Grace labda uko na balls hapo sasa mimi hakuna mahali na hata nimehagi mtu tondu ndakimenya guti handu hagite ona mundu rĩu agacoka rĩu tondu ringi nĩ iyo mũro araiguĩte marasi macio rĩ na nguo ya nguti ihũre ũkona mbata igũrũ agathiĩ gĩto-inĩ kĩrĩa mũikagia nguo akaruta cati akwĩra atĩrĩ ebunukia we ndũrĩ kĩndũ ũraigua ona agĩkwĩra ebunukia ona kwĩrĩte we ndũrĩ kĩndũ ũraigua ona marĩa wĩhakaga ndũĩ ũrĩa manungaga na marĩa wĩhakaga ũtakĩmenyaga na wĩciraga wehuhĩrĩrio nguo rĩ nĩ ũguo wĩ sawa we maku mathiragĩra o hau thutha wa nawa rĩ ndumaiguaga no we aramaigua ona ũtindĩte mathaa 24 na ũgacoka on top of that okorwo hena mangĩ we ũnyitanire na mũndũ mwagaithania rĩu mũgatonya thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo rĩ agĩra nguo ĩyo rĩu mũkaingĩra ringi rĩu nĩ ringi excitement theri kĩndũ kĩa mbere nĩ ũikare thĩ wambe wĩkĩrwo tũnyamũ tũrĩa ndũgakĩmunywo magego harũkio tũnyamũ tũu gloves ukirora kana nyitite wega gloves o mundu akirugarugaga mwena wake ni tondu nguo nĩ yakĩgĩrwo rĩu eni kuma hau mũgakĩambanĩrĩria that's excitement no ndũngĩtuĩka atĩ ũikarĩte oro hau atĩ wera mũtumia ngwendaga gũtũma gĩcagi ũthiĩ ũrorere mabundi meku kana andũ mararĩmaga mũgũnda atĩ nĩ ikucererwo nĩ ikucererwo ndene kĩndũ ndĩrenda kũgũra kĩndũ ndĩrenda kũgũra ndĩrakũrĩa mũciĩ nĩ sawa my brother aranjĩrire kana my brother ũrĩa mũnini nĩ areka form 4 arenda ndĩmwethere wĩra kana ndĩmũgũrĩre anga nduthi ciũria no nginya ciũria na ngarari igĩ na igĩ igũrũ. That is the entertainment in marriage. Yes. Mundu ukarakara andu ha guikũrũka na stairs ugacuha na mucuha ũrĩa wĩtagwo kĩmunyamũ ũcio mũtĩ o mundu anyitagĩrĩra ngĩambata stairs cumena stairs andu ha guikũrũka na stairs nĩ ũrĩa ũimbĩte rĩ waikarĩra ũkagwa gĩti-inĩ nĩ ũrĩa ũimbĩte wano. That's the excitement. Yes. The excitement. No ndũngĩtuĩka atĩ ũikarĩte oro ũguo atĩ mũikaraga kũu nde tondũ metanĩrĩire o mwakue ũtirĩ questions no ngĩgakinya tuĩke atĩ mũtumia icio ciothe nĩ gũtheka ona to gũtheka mũikaraga o ũguo rĩu mũikaraga o ũguo mũkoragwo inyuĩ mwĩ sawa ũrĩa kwĩra ũrĩa wamwĩra nĩ ũguo hatirĩ ciũria iko kege Cama ni ngarari niguo njigua ukirona utamu wa njugu ni kula moja moja atrere hakigoro asante sana, thank you ana tukiugia ati tukiugia gwe niguo kuri oh yes ana twito ni atariwe koinite hau na ni harika rungirwa kirito kairitu gako waneneha ni wega ni njamba citu icio irathie guthie tondu ihinda ri ni ihinda ria kutamba mathiite nginya thĩ iria maitu magacoka kwa Ngai macionagire iguru kora kura riko gwetagwo California. I'm telling you ndiko na mundu rangenirie muno over the weekend weekend nderuto ndagurirwo ngoithie ni athuri aria kuria kiria masters ira naguo mundu ngarangenia muno tondu ithuĩ Saturday ithuĩ ri ana atiki ni tuikarite wega ithuĩ na athuri acio na tuikiria ngoima tukiria wega we tukiuma pa no rĩu the same day ri
the same day o Saturday ro yo ri kuria kundu gwitagwo Kibo ri kuria Kibo ndu wakiona Kibo kuria Ruiru kwari na andu mari na igongona ria muthemba fulani wa thuri na makinyitanite makina ni mekuria ngi ngoima ni mekuria mburi maigwe wega wanyita riu undu ria fani ndi atiriri no igwe riu ithu twari na ihinda riega muno o matiagire na ihinda riega tondu ngoima yari no imwe yari imwe ithu cito ciari igiri o yari imwe yao amare inge ona tiko ingiha metarite kana makona ni mekuria ngoime o mekeja maiganie wanyita no riu kuratuika atiriri kindu mathaa ta matatu ri mari makumihita mamireketie tondu riu ria nangwerua meruta ngari-ini ri na niria kahiu no ni ekirira idea cia ngimenya atiriri haha eno ndu reka atia urathie na mbere tondu ariri ndugacie nyamu icio itimenyaga ni imenyaga niguo riria yakuirwo na ngari ngwiciria hau niwe ekire atia yamenyeire muthuri murata akwa witagwo muhia aranjira nie cai mureke ngwire ithuĩ tutire twanogora twanogire tondu riu ngoimari yari githinjwo mathaa ma thaa ithano mathaa cigana thaa ithano niguo mari mathinje ngoime ĩyo no uria wamirutire ngari-ini ri unfortunately gutuikaga ati ndiari njohe na nwi tari njohe yenda kunyitwo na haha uguo kiria-ini aha ngingo-ini ukamenyita hau ugacoka menyita kuguru kumwe uria weru amirute ri amenyita uria amenyitire ri yatonyeire gatagati ka maguru igithie ta ngari njeru ngwiciria haria yarugamire ri ha muico noko haria yakihumiire ri ni kiringa Juja farm tondu mangiri kuria mwono na nguru gwitagwo kiria matangi karinga Juja farm ngengwire icio especially icio igwa ciuma na Kajiado exactly icio igwa ciuma na icirehagwo bypass na ngari ungimerekia umirekie kauga waka mahinjire ku ni gutengeria mburi atengeria mburi ekingira tatu city ni acokire ni amenyitire au mileta inya rozi ni acokaga thina cera waini bypass enayo kana atari anyitire na tumia ya matu akawana ku no mamunyiteire na ndio kwaja no medaiveire tondu ndire kamukwa aca ndire mukwa koguo nginya gutire kindu wina gya kumenyita nakio atiriri kwari uhoro wa maviuri we urenda kunjira ni uri ihenya gukira mburi aca nie ngicomoka uguo ndingitindanira muragitindanira ngi ni uhurira wa karo mamwe ngijathara ngoime acio matengeragia yo tondu au di mucetho ndirakwira icio wonaga ikirehwo bypass akire icio ucoke uke wage gwitikira na tiga meyohere ukitia Saimo ngari ni ukimwira akuigire thi ngari ni mwira kuohere njohera nyamu yo na kwahota kari umeohe ngingo na kuguru na riu ndu ria fani ni atiriri ni uria cingi kuguthithia ngari ta riu area bypass na yo hituke we uguthwo ni ngari yo hituke nekere thiete mwana wa tatu city ndikira we huirisia ine tondu wa kuthiro tengeretie mburi kuthiro ne nduthi utengeretie mburi na mburi ndia guthiro yo yenyewe nyamu icio reke nguteithie ngwire riu acio maranjira makanjira atiri muthiri ucio murata kwa itagwo muhia anjie Saimo reke nguteithie ngwire nie guku guo kuratia kuratia gwatia nyina wa mundu gwitwo John ri no kumuhagaga ruma tondu riu ari umwe wa gutengeria ngi mburi iria no anjiraga weri kuma thaa ithano haria yacomokeire ri we thaa thita ni acokire na ndiandionekete ndiamenyekete thaa thita nagwira icio ona ikirehwo ari ire ciathika itire bara tondu icio ni imenyerete kunyitwo ni waria hau nduwe icio ona icokanagirira hamwe icio ni imenyerete kunyitwo ni waria no riu ici wigua ndakwira ici ciumaga na guku kiria ri Kajiado ati ikareho na karori no ona ingi ona irithagio kuria ukombozi na kuna githindwo na mburi ciko cigitwo ku ni mathai acio na irithagio na kuria Juja farm kandi ukerwo nyite imwe wirwo nyite imwe ni hindi niguo kamenya atiriri mburi nyitikaga oro uguo niguo acio maranjĩria atiriri muhĩa aranjĩra kakanjĩra atiriri muico ri kindu mathaa kenda ri ni okire kwĩtwo na kwĩma mwa mutheci thaa ithano ni okire kwĩtwo na nduthi ni okire gwitwo na nduthi ithaa riu anyita ni kuga kuria eguthiete ri ndingecokio riu ninge maguru acha ni anyitirwo yo ni anyitirwo no gwiciria ni agihe horo ri tondu endo gwe ithaa ria thita ni acokire no igwe yare ho thaa cigana thaa kenda thaa kenda niguo yokire na nduthi athuri maikarite hau na tondu ni kwari na murati nari amwe ni maikitie moko na makanywa murati
Amakayo murati noro. Akayo. Wanyo murati noro ke katia. Othire. Tondu riu ri ngoimeno ni kiurire. Wanyita. Riu ri ni kumihita. Ana maramihita ri ti andu athi mena hinya. Aca. Ona hindi mwenjerigite kurotiri ni muthuri murathaka witagwo Anthony. He andu merigite kwenda kuria ngoima. Wanyita. Na haha nduberi ikimonyoka wanyita ikimonyoka nyamu igikatia igithie ikiura ikoromira aramie thiete igitonya kahwa-ini gakoragwo na kuu yatonya kahwa-ini yatonyire kahwa-ini ri magikia moko wanyita maikia moko ria maingirie moko ri andu angi nao ri makimiona kwari Friday Saturday magikaja makimiona magitengeria nyamu makimenyita wanyita makimiria mamiria ri Saturday lakini matia yoka nduberi makiambiriria kwa rangia hau uria marire ciako marire ngoimera ri hagu ugo mamionire kundu iri kahwa-ini igithiururuka ndiraga mwene yaga mwene mareka atia maramiria na makiwa ni amugi kuyu mari amathikagiriria mamaroragwo maririganira riao mugegereia muriia ki utire muragereia muriia ki utire mburi ndungitinda tariu let me tell you one ona gundu kuingi ni iriagwo no areke nguteithie ngwire ngoima ni enda kunyitwo wega especially cio raigua tukiuga ni ciaku cia kajiado na gitengera ndukareke nyamu iyo tuike ni yamonyoka yamonyoka ni uguo thenge mundu akwenda ati ni ya mathaini ino atirite munyu ino irite munyu ati nyama ciao na itibataraga cumbi ekwirage nyamu ithiaga ta ngari njeru mwire ni sawa amba umiohe oha nyamu umiohe ngingo na kuguru utanandengera tondu nyamu yacomokera hau yacomokera hau riu gutigo uraiga ati yatonyeire tatu city kwajora okorwo ni thenge uratengeria thenge ndiendaga itheru aca nyamu oreke nguteithie ngwire ithiaga ta ngari njeru iyo no mumihitire riu na ngui nyitwo ni ngui munyitiro ni ngui iria cia bypass mwitikira ngui iria kuguru kumwe umihitire tondu ni kumira mwena uria ungi wakwa maiko true kumirira na nyue riu ni muguthie mwagenjira gwa kugera na nui okorwo ndurwamenya mburi igitonya ndemu no iguthambira yumire mwena uria ungi ni comoke mwena uria ungi iwe nayo mionage ni weyo uthiururukiitio ugathiururuka ri ukore ni ario ni king'ang'i kana nguo tondu irorira ogwati itekumenyera atonya ogwati-ini uria ungi riu ni wega by the way andu aya mahanduraga nyamu ici ri mamenye gucinyita wega ukamihanda uria kwagiriire na mukaheanaga instructions for use how to use ni warehe ngoima wamirehe tari mukwa nitiguo tutiramenya wega nyamu ino ni yaku we ni guturehera wega atia waturehere reke umiohete ukamikia ngari ni buti umiohete ukamikia buti waturehera waturehera andu miohete kana ikurutagwo pickup iguru ndumiohete kana ciathire cia ikurukire kana uri uranengera wanengera ndu indi gigithinjwo na kiria na mukanda no nginya rutwo mukanda ikirutwo mukanda gwe ikaingirira gatagati ka maguru akamwiro mineanite mumigire metha iguru mumithinje ikaingirira gatagati ka maguru ai no mucokirie tuhiu nyumba yathiri undu ungi mwethengi okorwo ti uguo mwethengi okorwo muno yo mugutanyite kuria ri 11 hau uguo ri ya huma ri mumieterere yuke na nduthi tondu mitero ire gathi kwa maiko ni ona indo icio ona indo ta ng'ombe na ndui gutengeria nyamu utari uhoro muhuthu itwikite tene yatua ni kurerora ni ire ihenya nyamu icio ndungicinda mburi ihenya na ndigwiciria kwi group yakoragwo ikire-ini ya group yakoragwo uyo ino wonaga tucemanagia na wa kabari habatiri mundu ungitengeria mburi gutire mucina aca riu ona mundu atungihoka muno hau ri gakumo ri no amuona na gakumo ndigwiciria no athie muno nake ihenya ndari ndari mwiri munene no ihenya nake ndari kiome no ameineire ai ni ore turathimaga kiome no ameineire karori nake iga tutituragio ni nyama mundu ndangiturio ni mburi
Grupu yo. Ati mo. Ata ise ito gutire mundu no mugao kikorania na mburi gituka ni akura. No nao. Acio matire kagia. Asa. Manyite acio mana. Gutire. Kwanza nyita go nginya matu. Enyita go nginya matu. Na maguru mothe. Ona ndi twana thi handu hangi ko imekerwe ne ano. Ile kaniririo. Na guku gwitagwo kiria. Na guku gwitagwo maguguni. Na kou. Ateka ngo imari. Omwe nena kanire tika kwari rugirire. Omwe ande gate ya ne kuhinge. Gate onde hinge. Reke tuge nyamu yo nditwa mehitire kindu half hour. Na I compound. Ate kwena gate na ne hinge. De giuma. Compound. Muramehita half hour. Half hour. Tondu no mumio hirie na nduramenya urira iniki icenga ndu hathi ukanginya ukona ati we ukarigwo kumenyita ha ondoke na andu ndi kumenyita we urite kumenyita ati kumenyita kuguru ukwaje murocoka muguru ati ni mugukundite mungari akiria itagwa ata muratina ni mugukundite muratina kidogo umenyita ukari wa imamo moko maku ati koguo mundu ni akimenye masaibu ni makoraga andu tondu riu muheari aja no gucocoro aracocoro gucia amigirita gataracaini karia getagwo ngagatu mwenda mufangite kuria koima gutheca koima exactly thaa thita thaa kenda nä rä racoka na tuthi roge kuitwo na tuthi mwambe må thime nyama mbucä rä Tathira ndi mundu gwitwo gikonyo wa thoko ya Kayole ndagithika Mr Gikonyo aiga mburi gutengeria isn't a joke mburi ona turi ihitwo atengeragia tukaruta rurimi nja nikuhuma na tutime na matimenyite na mutingimenyita na twamenyitaga ni kwenda kwayo no ti kumikiria hihinya ni kurugama Cuma nake araiga ati cuma no ate kutengeria mburi enyite ari vigiration no riu reke ngwire riu niguo mundu agaga muoyo na mundu aiga ati kwao no mbura na heho mundu gwitwo Njathi wa iria kwi hindi mburi ya monyokire kwa Mang'uriu we macana Mang'uriu mamenyiteire mega megava anyiteirwo mega umbete riuki na kamenyitira na kou ndukona tari itheru ni kana ni ruona mburi hamwe mburi tuge for example mwena mburi ithatu kana inya mugicithinja mugenyita ya mbere ri munyita ya mbere mumigire metha-ini mukimithinja kana haria muramithijira kana macio-ini kuria muramithijira no iciki no guthuguma ithuguma ugacoka ukona ngina guku maguru ona nguku by the way kwaja he gathenge ndonete kauna ndagaiguirire tha no macokire magikaria thoruni na ndiakarire ni ndegire ndikaheo nyamera thenge yo kainainite gaturora na tha gaturorete yo tondu icio kiriari kwani ciathinjwo ai tondu na irio na Ngai atuheire tuciriage ndegire ni ndonia ni ucio tari mundu mwina-inä rä cio rä nä irio twaheirwo nä Ngai tũcitumberie nä getha tũgacirä a tũtigakue nä ng'aragu rä mwina-inä rä kangä-inä-inä karore å guo nä atä rä ä ndikå rä a tarä guka guo wä thä-inä wako ancestors matuä kaga mbå ri ona tarä guka guo wangira waiga atä o rä u ningä ndä raingä rire ä no ningä mwenda kå nduta kainainire kainainire aragätiga kå rä a arä kohethwo kondå harä na nyeki gatigire kå rä a rä u gatå roraga å guo koragwo atä andå no magacenjia matuä ke kä ndå kä ngä må ndå acoka gå kå thä ũkonacocokire gathenge andå a India makiugaga å guo guka gu acokire thenge rä kå rä a må ramä rä a guka gu atinde angä negena kaä ngå tå ranguaga